Arĩmi a kahũa kuma mwena wa Ngaria Magĩcũgũ kaunti ya Kirinyaga nĩ maikĩtie mũhwa wĩgiĩ wagĩrĩru wa kahũa na ũrĩmi wako, makiuga mogarũrũku nĩ marabatarwo rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo magakenagĩra thithino yao. Makiendekithia magũragĩrwo kahũa gaka na thogora wa igana rĩa 50 nginyagia 200 harĩ kilo ĩmwe ya kahũa, gũkũ makiuga atĩ broker nĩ ikoragwo ikĩmahinyĩrĩria na njĩra nene. Na broker iria ciokaga thĩinĩ wa factory mirasi moka na kawa makathi kumira makamiri na high rate such that ati kawa kaito karutithanua turagwata kindu kinini muno. Thirikari no itenge mbia igoka ikagura kawa kau ge society murimi agatiga bewa akira yake agekira mubuko. Oho maugĩte atĩ watho ũyũ wa kahũa ũngĩiyũkio no ũkoragwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩmi amu nĩ mareheagwo ndawa njega na endia ndawa iria itakinyanĩirie ikĩro nĩ marĩoyagĩrwo makinya marũmu ma kĩwatho. Koguo thirikari itenge mbeca icige keberi-inĩ iria igasubsidizaga thogora wa indo iria tukoretwo tukĩbũthĩra tondu ina goro muno nginya kũrĩ kwa milling mundu witũ akorwo gweku nigetha agacoka guturehera riboti na gũkwa gatwĩraga kilo cia nyirarĩ ciganona na iragũragwo na mbeca ciganona nigetha tũtigokae kũhenio tondũ nĩtũhenagio. Ũhoro ũyũ ũgĩũka rĩrĩ kiumia gĩthiru, kamĩtĩ ya ũrĩmi irakoretwo yathiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte guothe bũrũri-inĩ kũrĩa kũrĩmagwo kahũa, kuoya mawoni ma arĩmi kũrĩa kaunti ya Kirinyaga iratambũrĩtwo nĩ ũndũ wa kũruta kahũa kaingĩ na ga gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.